Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Apostle John Paul nĩ akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa Kenya, na ica ikuhĩ nĩ tũrakorirwo tũgĩkĩona Karagwa Mũraya akĩaria ciĩgiĩ John Paul gũkorwo agĩcoka thibitarĩ kũrĩa India. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Apostle John Paul nĩ akorwo akĩrekereria ndeto ya kĩeha mũno, kũrĩa akorwo akĩonania atĩ he is indeed in deep mourning, na nĩ aracakaya na njĩra nene mũno. Karagwa Mũraya arerĩte fans a Apostle John Paul atĩ he is receiving treatment kũrĩa India. Karagwa akiumbũra atĩ in fact nĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ thibitarĩ akĩendwo a travel nginyagia India to join Apostle John Paul. Karagwa akiuga in fact they were supposed to travel together but he missed ndege ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmakua, no Apostle agĩkorwo agĩthiaga mbere. Thengia wa Karagwa kwaga gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte Apostle John Paul akorwo agĩcoka thibitarĩ kũrĩa India for treatment, he requested Kenyans gũkorwo makĩhoera Apostle John Paul. Last night Apostle nĩ aragĩkorirwo agĩshare some sad news na fans ake maragĩkorwo magĩthitũka o hanini nĩ ũndũ wa kĩrĩa aragĩkoretwo akiuga. Some heartbreaking news, ndeto ciĩgiĩ we gũgĩkorwo agĩcakaya na akĩrĩ na ruo rũnene, magĩkiuga atĩ ndakĩagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ through stress, kuona he is supposed to be receiving a treatment. Apostle arakoretwo agĩpost mbica ya mwanake ũyũ akĩmugĩra ũhoro, akĩandĩka hau igũrũ na kuga rest in peace. Mwanake atanagĩtarĩria makĩria kana more details about who he is to him kana kĩrĩa gĩgĩtũmĩte akorwo akĩhurũka. Apostle nĩ aronekanire kũhotwo akiugĩra mwanake ũyũ ũhoro. Fans na Kenyans nĩ maragĩkorirwo makĩhoreria Apostle, kuona atigwo nĩ mũndũ ũronekana nĩ wa hakuhĩ mũno nake when he is still under treatment kũrĩa India. Tugathiĩ na mbere na kũmũhoera kũhorera kwa ngoro na maũndũ mega makorwo makĩhanĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ndigũtenderithia ici makĩria ngũcikinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkagĩra video citũ. Tucemanie in our next one.